Good morning. Nĩ ndĩramenya nĩ mwaria na mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Ũmũthĩ mũtinaria siasa, mwaria ũhoro wa ũigĩrĩrĩki na makĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa kũmenyerera magoti marĩa monganagio mwĩna professor kana Professor Ndicũ na Professor Ndicũ nĩ akwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũrĩa mbeca ciagĩrĩire kũrorwo. No he kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkwĩra mwĩrori wa Inooro TV, to maũndũ ma siasa hĩndĩ ciothe nĩkĩo tũthiaga thibitarĩ-inĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ thibitarĩ tuoe mwĩrĩ waku tũũtware garage. Ndika nĩ wakira ũguo ũkeyũria mwĩrĩ waku ũturaga nĩkĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũigue ũguo ũraigua, na rĩngĩ ona wathiĩ thibitarĩ ndũrahona. Ndagĩtarĩ ũrĩa twĩ nake twanakorwo nake kiumia kahinda gathira gathiangu na tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na tũkĩmenya nginya ũhoro wa nĩkĩ gĩtũmaga nginya mahĩndĩ maitũ na mathĩna mamwe tũkoragwo namo matũmaga ũkaiguaga ruo no ndũramenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Rĩu ũmũthĩ ndĩrakena tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa gũtwara mwĩrĩ garage. Ũngĩkorwo na kĩũria tondũ ndona ciũria nĩ cianjĩtie gũka ciĩgiĩ ũhoro wa mahĩndĩ na marũngo, kana ũkaiguaga mwĩrĩ waku ndũroka wega, he handũ hena gathĩna, ũmũthĩ ndũmĩra kĩũria o tene. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2 2 4 8 8 8. Twĩna ndagĩtarĩ Hamis Kote. Nyambe ndĩmũgeithie. Kwana atĩa, ndagĩtarĩ Hamis Kote? Ah, Gĩthĩnji, nĩ kwega mũno. Na thengio mũno ningĩ nĩ na mũciĩ wa Inooro, wa Inooro nĩ kũhega mwaka wa kerĩ gũka gũkũ. Ah, gũkorwo tũkĩarĩria andũ aitũ na tũgĩkorwo tũgĩkĩmamenyithia ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na we mwĩroreri harĩ ũrĩ, ndĩrenda gũgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũhete kahinda gaka ngorwo ngĩkwarĩria na ngorwo ngĩgeria gũkũhe kaũmenyo kanini kegiĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie, ũngĩnjĩtĩkĩria twarĩrie ũhoro wa wellness. Na nĩgetha tũmenye atĩrĩ, nĩkĩ tũthiaga garage. Ĩĩ, mwĩrĩ ũtwaragwo garage nĩkĩ? Na ona tanathiĩ garage rĩ, tondũ tuge we wĩ mũrigitani mũthemba ũrĩkũ? Tondũ kwĩ mũndũ ũngĩnjũria atĩrĩrĩ, ũtũreheire mũndũ ũhana atĩa thĩinĩ wa studio? Ah, reke nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, ngoretwo ndĩna mĩaka 21 rĩu kuma hĩrĩa ndambĩrĩirie rũgendo rwa medicine, na ndambĩrĩirie rũgendo rwa medicine gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Kenya Medical Training College. KMTC. KMTC. Ndambĩrĩirie kũu na gũthomera ũrigitani wĩtagwo wa physiotherapy. No hĩndĩ ĩyo tũgĩthoma kũu, nĩ twaringagwo itherũ mũno andũ a physio. Tweragwo nĩ andũ a gũtambũrũkia na gũkũnja na andũ a kũmassage na gũtembeia patient thibitarĩ. Ndiaiguire ũndũ ũcio ũgĩikara naniĩ wega mũno. No mũthenya ũmwe twĩ Kenyatta, he mũthuri waunĩkĩte, wagĩte mũtino wa barabara, akaunĩka ngingo. Na mũthuri ũcio twamwĩka exercise na massage macio rĩ, nĩ okire agĩthiĩ. Hau ngĩmenya he kaũndũ moko maitũ mangĩka gatarĩ na ndawa mũndũ gatũme mũndũ ahone. Na hau nĩho ndambĩrĩirie kwĩyũria, kaĩ harĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩrigitwo ũtarĩ wa kũhũthĩra ndawa? Na hĩndĩ ya kahinda kau rĩ, nĩ ndakĩrĩkirie thukuru na ngĩgĩa na chance ya kũruta wĩra thibitarĩ nene ya Nairobi Hospital. Nairobi Hospital. Mĩaka mĩingĩ. Na ndĩ kũu nĩ ndakĩrutire wĩra na ndagĩtarĩ anene, ndagĩtarĩ anene anene, consultants anene. No he kĩndũ kĩmwe kĩanjũragire ngoro, atĩ mũrwaru nĩ okaga akona ndagĩtarĩ okĩte gwĩka physical check up, noka ona ndagĩtarĩ agagĩthimwo, akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, health yaku kũringana na ũrĩa twagũthima rĩu ĩ sawa, koguo we thiĩ na wendelee na maica maku. Mũndũ ũcio mwaka ũgĩthira agacoka rĩngĩ gwĩka medical, agoka akerwo atĩrĩrĩ, wĩ borderline ya pressure kana diabetes, na ũbataire ũrĩe ũũ, ũnyue ndawa ĩno, ũnyue gatawa kanini na wĩke ũũ. Na mũndũ ũcio agagĩka ũguo na agagĩthiĩ akĩrũmĩrĩra instructions iria ahetwo nĩ ndagĩtarĩ. No mĩaka 5 kuma kahinda kau rĩ, mũndũ ũcio akagĩa stroke. Rĩu ona mũndũ ũcio nĩ aranyuaga ndawa na mũndũ ũcio nĩ arũmagĩrĩra ũrĩa erirwo nĩ ndagĩtarĩ, rĩu ngĩkĩrigwo atĩrĩ, agĩire stroke nĩkĩ? Na agĩa stroke rĩ, rĩngĩ after stroke ĩyo nĩ agũcoka agĩe stroke ya kerĩ ĩmũtware ICU na rĩngĩ yoe maica make. Rĩu twakinya hau ngĩyũria, no nginya hakorwo harĩ ũndũ ũngĩ ningĩ andũ mangĩthondekwo tiga o ũũ tũthondekaga andũ thibitarĩ. Na wa kerĩ, ona mũndũ wa mũgongo, twathondekaga rĩngĩ mũndũ wa mũgongo, ũkamũthondeka mĩeri 2 akahona, gũkinya mweri wa gũkinya mĩeri ĩngĩ 3 agacoka o ũrĩa arĩ, kana rĩngĩ ũngĩ agathiĩ gũthondekwo, agatũra agĩthiaga gũthondekwo hĩndĩ ciothe, ruo rwake rũnyihaga rũgĩcokaga, rũnyihaga rũgĩcokaga. Rĩu ngĩanjia kwĩyũria mũndũ angĩka atĩa. Na hĩndĩ ĩyo nĩyo ndagĩire chance ya gũthiĩ thĩ wa bũrũri. Nja wa bũrũri. Nja wa bũrũri. Ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo UK, na ndĩ kũu ngĩmenya atĩ nĩ kũrĩ ndigitani ĩtagwo chiropractic, na ngĩheo scholarship nĩ patient warĩ wakwa. Ngĩthiĩ America ngĩthomera kĩndũ gĩtagwo chiropractic. Chiropractic twaugire nĩ kũrũnga marũngo ma mwĩrĩ na nyama nĩgetha mwĩrĩ ũhote gũkorwo ũkĩruta wĩra wega. Na ndĩ kũu, hĩndĩ ĩyo ndathomaga rĩ, nĩ ndathomire ũhoro wa kanyamũ getagwo rwambo. Rwambo. Ĩĩ, na Ndathoma ũhoro wa kanyamũ getagwo Rwambũ rwambũ na gĩthũngũ getagwo atĩa nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũkwenda kũmenya? Getagwo fascia. Fascia. Ĩĩ, fascia. Ndathoma na professor watuthomithagia akiuga atĩrĩ, niko ndarĩ mũnini, arĩ mũndũ arĩ kĩndũ mĩaka 80, ko niĩ ndĩ mũndũ mũnini no nyende kũmenya mũno ũhoro wa gakothi gaka getagwo fascia, tondũ ti kanyamũ gathometwo mũno he medicine ũrĩa wĩra ũrĩa karutaga. Ngĩgĩthoma ngĩrĩkia, na ndarĩkia nĩ ndakĩambirie kũrũmĩrĩra wĩra wa ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Sebi, kũmenya ũrĩa andũ marĩaga. Na hau nĩ ndamenyire atĩ ũndũ ũmwe ndamenyire mũnene nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga tũrware nĩ kĩndũ gĩtagwo inflammation kana mucus. Mucus nĩ kuga, mucus na Gĩkũyũ nĩ kĩ? Kĩmira. Nĩ kĩmira. Nĩ kĩmira. Kĩmira to kĩa maniũrũ? To kĩa maniũrũ, ona ũngĩgĩa homa nĩ ũrutaga kĩmira. Ũngĩharwo ũruta ũkorwo Kĩu no kĩmira. No kĩmira. Ũngĩkorwo wĩna kĩronda kĩrute mahira no kĩmira. Koguo icio ciothe nĩ imira, na ũingĩ wa concentration ya kĩmira gĩ kĩingĩ kana ge kanini nĩyo thĩna ũgĩaga mwĩrĩ. Rĩu ũcio nĩ wandicire mũno ngĩrigwo na tũgĩthomaga mĩrimũ mĩingĩ nĩkĩ akorwo mũrimũ nĩ kĩrĩa no kĩmira. Na kuma hau ngĩcoka ngĩgĩa chance ya gũthiĩ mũciĩ, gũthiĩ China gũthoma, gũthomera ũhoro wa acupuncture, na ndĩ kũu ngĩmenya ũhoro wa university ĩtagwo University of Padova, Italy, kũndũ mũthuri wĩtagwo Luigi Stecco aikarire akĩrora mwĩrĩ wa mũndũ na akĩhota kũrũmĩrĩra point cia acupuncture gũthondeka map ya mwĩrĩ, tondũ point icio cia acupuncture kũrĩa cikoragwo ciumĩrĩte nĩ nerves ikoragwo ciumĩrĩte kũndũ kũu, na nerves icio rĩ ithondekaga map ya ũrĩa mwĩrĩ witũ ũkoragwo ũhana. Tondũ wathomera Kenya, wathomera UK, wathomera US, na wathiĩ gũthomera bado China. Ĩĩ, na ndathomera Na China. Italy, na Italy. Ĩĩ, na ngĩgĩcoka ngĩthiĩ India rĩ, India gũthomera ũhoro ũrĩa ũhoro wa exercise cia yoga na ũhoro wa mĩrĩre, kĩndũ gĩtagwo Ayurvedic medicine. Rĩu ngĩgĩkorwo ndĩna understanding ya indo nyingĩ, no ngĩikara thĩ ngiuga ici ciothe nĩ ciĩna confusion, nĩ bataire maũndũ maya mothe ndĩmaige hamwe makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ thomeire chiropractic, nĩyo specialization yakwa, no ngacoka ngagathiĩ mbere ngakĩ understand in more detail ũhoro wa irio, ũhoro wa exercise, na ũhoro wa ũrĩa mwĩrĩ ũmbĩtwo na ũrĩa mwĩrĩ ũrutaga wĩra. Thank you mũno. Rĩu ndĩrona wĩna indo haha, nĩ tondũ na wĩna andũ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, no tũgũthiĩ kũrĩ o, no reke twambe tũmenye nĩkĩ gĩkĩ wĩna kĩo na nĩkĩ ũrenda gũtũtarĩria. Na ndona wĩna itumbĩ, na ndĩrona itumbĩ rĩu nĩ iruge, nĩ gũtherũkio, nĩ itumbĩ nĩ rĩtherũkie. Itumbĩ itherũkie. Ndauga njugire njũke na itumbĩ tondũ maica mambagĩrĩria na itumbĩ. Kono hĩndĩ ciothe tũthomaga egg. Ona maica maitũ mambagĩrĩria ta itumbĩ, ona maica ma ngũkũ mambagĩrĩria ta itumbĩ, na itumbĩ no nĩ rĩgũtũteithia mũno kũhota twĩna understanding ya ũrĩa mwĩrĩ witũ ũrutaga wĩra. Njĩtĩkĩria njũrage itumbĩ rĩakwa hanini. Na ngĩũraga itumbĩ rĩrĩ nguonia atĩrĩ, itumbĩ rĩrĩ rĩna rĩa ithatũ. Koguo twĩna gĩkorogoca. Nĩ ngwenda tũrore na kamera, o kamera ĩyo no warĩnyita we we warĩnyita nĩ megwĩbanga. Wĩna gĩkorogoca nĩyo ĩno. Nĩyo shell. Nĩyo shell. Kĩa na igũrũ rĩu, kĩa na nja. Kĩa na igũrũ. Nĩkĩo tũtaga gĩkorogoca. Nĩkĩo twĩtaga gĩkorogoca. Na hena rĩya ĩngĩ ĩno ya white, twĩtaga yellow white yolk. Na tũgacoka tũgakorwo na rĩya ĩngĩ twĩtaga yellow yolk. Okay? Tũngĩrora indo icio ithatũ rĩ, nĩ tũkũhota kũmenya, nĩ tũkũhota kũmenya atĩ mwĩrĩ witũ nĩ ũrĩ indo ithatũ cia bata mũno. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũthiaga. Mwĩrĩ ũinamaga, mũndũ ahotaga kũinama mbere na gũcoka na thutha, gũthiĩ na mwena na gũthiĩ na mwena na kwĩhũgũra. Icio nĩ rĩa cigana? Ithatũ. Nĩ rĩa ithatũ. At the same time, thĩinĩ wa organs citũ cia thĩinĩ irutaga wĩra, organs citũ cia thĩinĩ irutaga irĩ mawĩra matatũ. Wĩra wa mbere nĩ wĩra ũgwĩtwo inlet, nĩ digestion, nĩ rĩera, warĩa. Nĩ irio kĩrĩa warĩa. Wĩra wa kerĩ nĩ thakame, kĩrĩa warĩa gĩkuma atĩa he nda gĩthiĩ he thakame nĩgetha kĩhũthĩke mwĩrĩ-inĩ. Koguo nĩ line ya thakame. No tũmĩte, koguo no twĩte, no tuge ĩno nĩ shell ya mbere, ĩyo ĩngĩ tũmĩte yellow yolk, na gĩa gatatũ nĩ emotion, nĩ current ĩyo ĩtũmaga tũkorwo twĩna maica, tũkorwo tũrĩ muoyo. Koguo no twĩna indo ithatũ. Rĩu itumbĩ rĩrĩ rĩ, no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩkoragwo kĩgayanĩtie layers icio? Kĩrĩa gĩkoragwo kĩgayanĩtie layers icio nĩ rwambũ. Nĩkĩo gĩtagwo fascia. Nĩkĩo gĩtagwo fascia. Kuma rĩu kuma he gĩkorogoca gũthiĩ he layer ĩno ya white na gũthiĩ kwĩ layer ĩno ya yellow rĩ, nĩ ga fascia, hena kanyamũ ge thĩinĩ. Hena kanyamũ Kanyamũ kahana atĩa? Nĩ ta karatathi, nĩkĩo gĩtũmire njuge Ũcarĩrio kanyama. Njuge njarĩrio kanyama. Njĩrire mũtumia kĩroko. Ndamwĩra no mene ndĩrathiĩ studio na ndĩrathiĩ kuona gĩthĩnji, nĩ ndĩrathiĩ na nyama. Anjũria atĩrĩ, mathiĩ kũruga studio? Ndamwĩra ĩĩ ndĩraruga. Yes, eh. Rĩu ũmũthĩ nĩ gũthoma tũrathoma, ũmũthĩ tũragũthoma nginya tũmenye mwĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũkũgie, na ndĩrona ciũria nyingĩ tũmĩte. Nĩ gũkũhe kanya gaku ma kĩndũ ndagĩka 20 cia mũico, tũkorwo tũgĩcokia ciũria ciaku ciothe iria wĩnacio. No reke tu understand, no understand we ruo harĩa gũtura na mwĩrĩ waku gũturaga nĩkĩ. Ehe. Rĩu tũngiuga nĩ kũrora nyama, he nyama ĩno kĩrĩa kĩrute no rũa he nyama Ruo ĩno. gĩkorwo, tuge nĩ ruo gĩkorogoca. Ĩĩ, nĩguo gĩkorogoca, nĩ ruo Ĩĩ, rute. gĩkorogoca. Nĩ gĩkorogoca. Ehe. Haya, no nĩwona hena kanaironi. Kana nĩkĩo ga Gaka. thĩinĩ. Ona kanaironi kau. Ĩĩ. Kanaironi kau nona kanyitanĩtie gĩkonde gĩkĩ na nyama ĩno. Ĩĩ. Haya, na twathiĩ gĩkonde-inĩ kĩu rĩ, Ĩĩ. nona hena karũa kangĩ. Ĩĩ, kau ge thĩinĩ. Kau ge ga thĩinĩ. Ĩĩ. Na tũngĩnyita nyama ĩno ona tũmĩgucie, kono igucĩke ta kono. Kono ĩgucĩke rĩ, nona hena kĩndũ kĩa nona karũa kau. Nĩ tũrona kanyamũ ga thĩinĩ bado kanyitanĩtie nyama icio. Kanyitanĩtie nyama. Ĩĩ. He handũ ũrona mĩkiha ya thakame? Aca. He handũ ũrona nerves? Aca. Nĩkĩ? Tondũ icio ciothe rĩ, ciĩ thĩinĩ wa kĩ? Imwe na icio imwe nĩ nini, igĩkorwo irĩ Kuoneka na maitho maitũ wa kawaida. Imwe Ĩĩ. itingĩoneka everywhere. He kũndũ nerve ikoragwo ĩ nene ĩngĩoneka na maitho, no kũrĩa kũingĩ ĩkoragwo ĩ very minute, ndĩngĩoneka, ĩkoragwo ĩhana ũguo. Koguo ũngĩrora rwambũ, rwambũ rũnyitĩte indo ciothe, rũracikũmbũta ũguo, no itikũmbũtĩtwo ũguo, nĩ ngayanie ta kĩ? Ta itumbĩ. Ta itumbĩ ũguo, rĩ itumbĩ rĩgaĩtwo. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, rwambũ rwĩkaga atĩrĩrĩ. Reke njoke. Rĩu rwambũ rũrũ rwitũ rĩ, rũtũteithagia one, gũkorwo atĩ nĩ rũragayania, rũkagayania mwĩrĩ thĩinĩ, ũgakorwo atĩ nĩ rũragayania movement yaku ũkĩumia na wa mbere na gũcoka thutha, ũgĩthiĩ na mwena na ũgĩthiĩ na mwena na ũgĩka atĩa na ũkĩhũgũra. Rĩu rwambũ nĩruo rũtũmaga rũgayanio thĩinĩ ũrĩa Ngai ombĩte mwĩrĩ witũ, na kĩrĩa gĩtũmaga rũgayane nĩ atĩ nĩ rũtũmaga rũhote gũkorwo kwĩna rũtenderũ. Kĩu tikĩo kĩmira rĩu ningĩ? Kĩu nĩkĩo kĩmira. Exactly, kĩu nĩkĩo kĩmira. Kĩmira kĩu nĩkĩo gĩtũheaga ũtenderũ, na tondũ tũngĩaga ũtenderũ, ndũngĩhota kũnyita kĩndũ, ndũngĩhota gũthiĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Ũhotaga gwĩka ũguo nĩ ũndũ hena ũtenderũ ũtũmaga kĩ glide, tũmĩtaga gliding, ĩgatũma tissue ĩkorwo nĩ ĩrahota kũgucũka na nĩ ĩrahota gwĩka atĩ gũkuhĩha. Nĩwanyita? Yes. Rĩu ũtenderũ ũyũ rĩ, ũtenderũ ũyũ ũkoragwo haha rĩ, rĩmwe nĩ ũtuĩkaga thick, ũgatuĩka mũritũ ta ũrĩa ũngĩkũmata. Wamata rĩ, ũnyitithanagia rĩ ĩno ĩrathiĩ rĩngĩ ũguo, na ĩno ĩrathiĩ ũguo, na ĩno ĩrehũgũra hamwe. Rĩu hatirĩ kĩ, hatirĩ movement ĩngĩ happen. Nĩwaigua? Rĩngĩ nĩwaigua ruo, rĩngĩ nĩ ũgũthua nĩ ũndũ wa gũkorwo hatirĩ na kĩ, hatirĩ na grinding. Rĩu ũrĩa twĩkaga, ũrĩa gũthiaga na mbere nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtarĩ na grinding ĩyo rĩ, mwĩrĩ wambagia kũnyitana. Na nĩgetha mwĩrĩ ũnyitane rĩ, tũcokaga he kĩrĩa tũcokaga he gũciarwo, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩciarwo. Mwana agĩciarwo, mũndũ wanona mwana agĩciarwo, process ya mwana agĩciarwo nĩ tũmĩtaga nĩ traumatic, tondũ mwana agĩciarwo natural, akiuma birth canal rĩngĩ no aikare njĩra-inĩ ya ũciari kahinda kanene, age oxygen, agĩe mathĩna hau. Rĩngĩ hĩndĩ ya kũheo mwana, mũtumia no agucio mwana agĩe mathĩna hau. Rĩngĩ no aciarwo na CS, akorwo thikũ ciake ningĩ nacio ti nginyu, agĩe mathĩna hau. Rĩu mathĩna no mambĩrĩrie hau, kana mathĩna no mambĩrĩrie o wathiĩ ũgĩkũraga. Ũthiĩ ũgĩkũraga. Na mathĩna macio ma kwambĩrĩria na kĩndũ kĩa mbere, either cero ĩno rĩ, ũringwo. Ũngĩgũthwo. Ũgũthwo, unĩke, ũgondoke, wĩke atĩa? Woe kĩndũ na hinya. Woe kĩndũ na hinya. Ũtemwo. Wanyita cero nĩ ĩgũthũka. Rĩa kerĩ, ĩno ya gatatũ nĩyo tuga nĩ metabolism, nĩ kĩrĩa ũrarĩa. Kĩrĩa ũrarĩa rĩ, nĩkĩo gĩtũmaga cero ĩno na ĩno ĩngĩ ikorwo ikĩruta wĩra hamwe. Koguo kĩrĩa ũrarĩa, akorwo ũrĩaga junk, rĩngĩ we nĩ mũndũ wa ma fast food, ndũmakaga ũrĩaga kĩrĩa wakora bara, onakĩo nĩ gĩgũtũma system yaku ndĩgakorwo ĩkĩruta wĩra kũringana na kĩ na ũrĩa yagĩrĩire. Haya, na rĩa gatatũ nĩ ũrĩa tũthiaga, ũrĩa tũmuvaga, ĩno nĩyo twĩtaga emotions. Mwĩrĩ witũ ũgĩthiĩ rĩ, nĩ ũndũ wa friction ĩno rĩ, ũgenerataga current. Ona hĩndĩ ciothe ũngĩka ũguo nĩ ũkũigua rugarĩ. Rugarĩ ũcio rĩ, friction ĩyo rĩ, ĩtũmaga mwĩrĩ witũ ũcharge, ũgĩe na energy, muscles ikorwo irĩ live, mwĩrĩ ũkorwo wĩna hinya, mwĩrĩ ũkorwo ũkĩhota kũruta wĩra. Nĩwanyita? Ndanyita. Koguo ũngĩkorwo gĩkorogoca nĩ kĩringe, ũkũ affect nginya ũrĩa ũrĩaga, tondũ angĩkorwo nĩ ũraturwo, mũndũ nĩahotaga kũrĩa ũgĩturagwo? Aca. Angĩkorwo nĩ ũraturwo, nĩ ũkũhota gwĩka mazoezi? Nĩ ũkũhota gũthiĩ? Aca, ndũngĩhota. Koguo nĩ ũrona indo ici ithatũ ciothe irutaga wĩra kĩ Ũndũ kĩndũ ũmwe. Kĩmwe, na hĩndĩ ya gũcithondeka no nginya tũthondeke irĩ kĩndũ kĩu. Ci ciothe. Ciĩ kĩndũ kĩmwe. Na ci hamwe. Na ci hamwe. Na tu understand atĩrĩrĩ, mbere ya mũndũ agĩte ruo, akorwo ti kũgũthwo ũgũthĩtwo, mwĩrĩ witũ Wambaga kũgĩa mathĩna, na nĩkĩo njũkire na kanyamũ ke haha, kanyamũ ke haha ngwĩre atĩrĩrĩ, tuge rĩu, tuge reke hũthĩre example tawe, njuge atĩrĩrĩ, tuge ũmũthĩ nĩ ũraturwo nĩ mũgongo na nĩ woka kũnyona, no ngũrie atĩrĩrĩ, waturirwo nĩ mũgongo rĩa mbere, wamenyire mũgongo waku nĩ ũragũtura rĩ? Wahota kũnjĩra mĩaka ta 20 ũguo rĩ, he mũthenya ũmwe ndokĩrire ngĩigua mũgongo nĩ watura, ah, no nda Tiga kanini ati karuga kanyite gatekoina. Sorry, no mũgongo ndaiguire ta mĩaka 20 rĩ, nĩ ndaiguire mũgongo wakwa watura hĩndĩ ndainamĩte handũ kuoya kĩndũ. Niguo. Na no ndekire o mazoezi kana ndathire massage, ũhoro ũcio ũgĩthira. Rĩu twandĩke age ĩyo, tuge rĩngĩ warĩ na mĩaka 18, twandĩke age ĩyo handũ. Hĩndĩ ĩyo waturwo rĩ, na wariganĩrwo rĩ, ũrĩa gũthiaga na mbere atĩ mwĩrĩ waku wambagia kũnyitana, ũkanjia kũgucania, ũgatuĩka tight. Mwĩrĩ waku ũkanjia kũnoga tondũ wĩ tight rĩ, grinding ĩrĩa rĩ ndĩrahota gũthiĩ, ndĩrahota gũthiĩ wega. Koguo ĩtagũthiĩ wega, ndĩngĩ charge, mwĩrĩ ndũngĩ charge ũrĩa ũbataire gwĩka atĩa, gwĩ charge. Ũkanjia nĩ ũndũ wa gũtuĩka mwĩrĩ ndũre charge na nĩ ũranoga rĩ, ũkanjia kũgĩa kĩ, ũkanjia kũgĩa ta spasms. Spasm nĩ kĩ? Nĩ kwĩgatha. Gĩkiha, gĩkiha. Gĩkiha, ĩĩ. Gĩkiha. Ĩĩ, kwĩ mametaga kĩmũng'a. Kĩbũng'a, one no wĩte kĩbũng'a. Na muscle ĩragĩa kĩbũng'a rĩ, ndĩrĩ hinya. Ndĩrĩ na hinya. Muscle ĩgĩaga kĩbũng'a, muscle ĩgĩaga kĩbũng'a ndĩngĩhota kuoya kĩndũ tondũ nĩ weak. At the same time, tondũ rĩu nĩ gĩkorogoca waringa. Gũkũ nĩ na nja rĩu. Ĩĩ, gĩkĩ nĩ gĩkorogoca. Rĩu ũratonya na thĩinĩ. Rĩu tũratonya thĩinĩ. Gĩkĩ nĩ gĩkorogoca. Nĩ cere na ya itumbĩ. Nĩyo nĩyo yaringĩkwo. Ĩgũtũhe, no ĩtũhe ici signs. No ĩgĩtũhe ici signs rĩ, ona thĩinĩ rĩ, tondũ tuge indo cia thĩinĩ nĩ nyitĩrĩre na ũrĩa tũthiaga rĩ, ikanjia gũtũhe kĩ? Ikanjia gũtũhe allergies. Rĩngĩ ũkaigua rĩu, hĩ, kwagĩa heho we nĩ ũmenyire nĩ kũragĩa heho. Kamira nĩkanjia gũitĩka. Bas. Haya. Oh, ũkaigua rĩngĩ wĩ mũnogu na gũtirĩ ũndũ wĩkĩte, ũkahurũka. Ũtoga kũnjĩra mũndũ nĩ agĩaga allergy. Ũkaigua ũrakoma, werwo ũhurũke na wehere stress, no mwĩrĩ waku nĩ ũraigua ndũrĩ sawa. No ndagĩtarĩ magũthima gũtirĩ kĩndũ marona. Gũtirĩ kĩndũ kĩroneka. No nĩ ũrahurũka. Na nĩ ũreka ũrĩa wĩrirwo. Ũgacoka ũkanjia kũnũtia atĩrĩrĩ, hi, ona nda yakwa rĩu rĩ, either nĩ ĩgĩaga acid, either nĩ imbaga, ĩkagĩa gas, either ũrĩa ũthiaga kĩoro rĩu ndũrathiĩ kĩoro hĩndĩ o hĩndĩ, ũthiaga kĩoro thutha wa wiki ĩmwe, thutha wa wiki igĩrĩ, ũkanjia kũgĩa mathĩna ma kĩ? Ma breathing, ma digestion. Alafu rĩu ũkanjia kuona, hĩ, nginya kũhuhia rĩ, hĩ, rĩmwe nĩ Ũrahuhia na thĩna. Nĩ ndĩrahuhia na thĩna. No no igua haha maũndũ maya mothe magĩkĩka hatirĩ handũ ũraigua ruo. Koguo nĩ tũhũthagia maũndũ marĩkũ? Macio ma na nja. Tũmahũthagia. Rĩngĩ ũrĩthiĩ pharmacy, uge, ah, niĩ rĩ ndaigua ndĩna constipation, ũkaheo gatawa ũgathiĩ Ũkameria. Ũkameria ũkaigua ta wahingũka. Thutha wa thikũ cigana ũna ũgacoka o harĩa warĩ. Kana ũgathiĩ ũkanyua over the counter, ũkaigua ta wagĩra, no ndwagĩrĩte. Ũhoro ũcio nĩ ũthiaga ũthiĩte na mbere, the next thing ũkanjia rĩu kũhana ta ũkũinama, nĩ tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũra compensate, mwĩrĩ waku nĩ ũrageria gwetha harĩa comfortable Okorwo ũtangĩigua. ndĩraturwo rĩ, ngona atĩrĩ, no njikarĩire ndĩigĩrĩire kĩndũ, kana ũkona nĩ ndĩrainama na mwena, kana ona njikarire no njikarire ũũ. Ĩĩ, kana wohe kĩndũ mũgongo, kana wĩkĩre kĩndũ ngingo, kana wohe kĩndũ maru, kana wohe kĩndũ, ndũrona andũ nĩ meyohaga mũno magĩka mazoezi, nĩ tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũrakwĩra he kĩndũ gĩtarĩ sawa. Arabu rĩ, ũkanjia rĩu kũigua changes cia heho. Gũgĩcenjia weather nĩ ũramenya, gũkĩgĩa rugarĩ, gũkĩgĩa heho, arabu rĩu ũkanjia gũturwo. Rĩu mũndũ no orie atĩrĩrĩ, njiguaga maya mothe nĩkĩ itakũigua ruo? Nĩ tondũ rĩrĩ, tũngĩrora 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 itumbĩ rĩrĩ, mũruru wa thĩiniĩ nĩ mũnini, wĩna area nini gũkĩra kĩ? Kĩrĩa kĩna nja. Gũkĩra shell na gũkĩra white yolk. Ici ingĩ ciothe nĩ nene gũkĩra kĩ? Koguo mwĩrĩ waku wambaga gũthũka mbere kũnene mbere ya ũiguĩte kĩ? Ruo. Ũiguĩte Koguo ruo. mũndũ agĩũka ruo nĩ ũmenyaga athũkĩte mũno. Ingĩũka ngĩkwĩra nĩ ndĩraigua ruo he handũ haratura rĩ. Ũngĩkorwo ũtarĩ handũ wĩ mũringe na ũroka wanjĩra nĩ ũraigua ruo, ruo rũu kaingĩ rũtikoragwo rwĩ thĩ ya mĩaka 10. Na rĩngĩ rũtikoragwo rwĩ ruo, kaingĩ andũ meciragia, oh, niĩ ndainamĩrĩra ndaigua ruo, no ũkariganĩrwo hĩndĩ ĩyo ya mbere waiguĩte ruo mũgongo rĩ, gũtirĩ ũndũ wekire. Thank you. Nĩ ndarĩkia ndagĩka 15 cia rĩrĩ, ndagĩka 20 cia kwamba gwĩka introduction. Nĩkĩo twatiga nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, nĩgetha tũtanathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, njuge atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa tũrathiĩ gũthondeka structure ũrĩa tũthondekaga mwena wa na nja rwambũ, no twĩyũrie atĩrĩ, tũthondekaga na gaka ka white yolk gathondekagwo atĩa? Kau ga thĩinĩ. Gaka ga thĩinĩ. Rĩu kahinda-inĩ gaka ka ndwari rĩ, mũndũ nĩ akoragwo anyuĩte kĩ? Mũndũ nĩ akoragwo anyuĩte ndawa, na nĩ ũndũ rĩngĩ tuga nĩ ũgĩaga acid, tuga nĩ ũgĩaga gas, tuga nĩ ũgĩaga constipation. Koguo indo ici ciothe rĩ, ithũkagia environment yaku ya nda ya thĩinĩ, internal environment ya nja, ĩtagwo na gĩthũngũ microbiome. Environment ĩyo rĩ, nĩ ta forest, gũtema mĩtĩ, tondũ ũngĩthiĩ Karura ũteme mĩtĩ, gũithie mĩtĩ, kwanjie kura, kũgĩe floods. Nĩwanyita? Rĩu nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩchange, tũgĩcokia mĩtĩ ĩyo ya Karura yatemirwo rĩ, no nginya twambĩrĩrie na kĩndũ gĩtagwo kũrĩma, tiguo? In the human body twambagĩrĩria na gĩcungi, tũgathiĩ he gĩcungi. Mwĩrĩ witũ wĩ icungi nyingĩ mũno. Gĩcungi kĩa mbere nĩ mahũri, gĩcungi gĩa kerĩ nĩ gut, nĩ nda, nĩ higo, nĩ rwariũngũ, nĩ ngothi. Indo icio ciothe nĩ icungi, tondũ indo cingĩraga igĩkaga atĩa? Kiumaga. Ikiumaga. Rĩu gĩcungi gĩkĩ over time nĩ gĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ kĩgĩaga gĩko. Nĩkĩ kĩu ũrekĩra hau? Maya nĩ macani ma cai. Just for demonstration, nĩgetha tũhote ku understand. Rĩu kĩrĩa ũrarĩa rĩ, nona ũrĩa ũrarĩa, rĩu icungi yaku ĩgĩthiaga na mbere na gũcunga. Yeah? No o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrĩaga, noguo gĩthiaga kĩigaga atĩa? Gĩkĩongagĩrĩra. Kĩongagĩrĩrĩka. Koguo nĩ gĩcungi gĩkĩ, nĩgetha gĩcunge wega gĩtagũita rĩ, nĩ kĩendaga gũthambio, kĩendaga gũtuĩka kĩ gũthambio. Gũthambio. Nĩgetha tũthambie constipation ĩyo, tũrute gĩko kĩu gĩa gĩko kĩu gĩa tene, tũrute matawa marĩa wananyua, tũrute mĩnyoo ĩrĩa parasite na mĩnyoo ĩrĩa ĩ nda yaku, na tũrute acid ĩrĩa ĩ mwĩrĩ waku, kĩmira kĩrĩa tugire twĩ hamwe. Rĩu weka ĩno first process ya gwĩthondeka, no nginya tũthambie gĩcungi. Na hau nĩho tũgũthiĩ harĩa mbere, nguonie rĩu ũrĩa ngweretha, nĩgetha ũnyite ũrĩa hagĩthiaga. Thank you mũno. Tũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa studio. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria, namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Tũrarora ũhoro wa gũtwara mwĩrĩ witũ garage, twamba kũmenya mwĩrĩ witũ ũrĩa ũkoragwo ũhana na thĩinĩ, rĩrĩa tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũrũgame tuone nĩ atĩa naguo mwĩrĩ na nja ũkoragwo ũhana atĩa. Na nĩ ngũthiĩ ngĩthomaga o ciũria iria ũrathiĩ na mbere kũria, nĩgetha tũkageria gũciringithania na ũrĩa kũhana na ndagĩtarĩ. Reke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, ta mĩtĩ ĩrĩa nĩa? Haha rĩ, haha twĩna andũ erĩ tũngĩenda kũhũthĩra matũhe guidance. Kĩndũ kĩa mbere tũngĩtho ona wanona mbica, ona ũngĩthiĩ internet-inĩ ũrĩa kĩndũ gĩtagwo muscular system, mũndũ onaga kĩndũ ta gĩkĩ, kĩndũ ta gĩkĩ, ũkona ũguo nĩguo nyama rĩngĩ cibangĩtwo. No kĩrĩa tũtonaga nĩ gũtuĩka atĩ mwĩrĩ witũ nĩ ũrĩ map. Map ta ĩno. Map ta ĩno. Map ta ĩno rĩ, ngeririe gũthondeka kĩrĩa raini ici ĩ, nĩgetha mwĩroreri arĩ harĩa arĩ ahote kuelewa ũrĩa ndĩrauga. Raini ici cia kĩ? Nĩ ũrenda gũkwĩrĩra raini ya mbere, nona raini ĩno? Ĩyo ya raini green. Ĩno ya yellow. Ĩyo ya yellow. Ĩĩ, raini ĩno ya yellow rĩ, ĩkoragwo ĩthiĩte nginya na thutha. Raini ĩyo rĩ, O, yumaga ũũ ĩgathiũrũrũka nginya na thutha. Na thutha. Na ĩgoka nginya moko. Raini ĩyo ĩtũteithagia ũkorwo ũkĩhota kũinama na ũkĩhota kũinamũka. Ĩno rĩu ya gaka ka yellow? Kau ka yellow. Nĩ gako nĩ kĩndũ kĩonekaga? Ndũngĩmĩona na maitho, no mũndũ angĩthiĩ angĩrutwo ngothi ũguo, ũrute wĩke dissection ũkĩroraga wega, nĩ ũkuona iria ici njĩkĩrĩte tũdoti-inĩ. Nĩ ũkuona nĩ kũndũ nerve ĩraumĩra. Nerve yumĩte thĩiniĩ, ĩgakorwo ĩgĩũka na nja. Na ũngĩrora wega, nĩ he kĩndũ gĩtagwo continuity, nĩ ũkuona kanyamũ kahana ta karũrigi. Na no Ngai wombire. No Ngai wombire. Kau ti mũndũ wĩkĩragwo atĩ? Gũtirĩ mũndũ wĩkĩraga. Agĩciragwo nako. Ĩ, tondũ tondũ ndĩ nako. Ĩni nona rĩu ta muscle, nona rĩu ta muscle ĩno ĩkaga ũguo, ĩno ĩtagwo biceps. Ũngĩrora, biceps yumaga haha, ĩgoka ĩkaingĩra haha. Part ĩmwe ya biceps ĩnyitaga ihĩndĩ, no part ĩngĩ ya biceps ĩrũgaga ĩgoka ĩkanyita muscle ĩno ĩ haha, nĩgetha ĩthiĩ na mbere. Yakinya haha ningĩ haru ĩkanyita ihĩndĩ, muscle ĩyo nayo ĩngĩ ĩgathiĩ na mbere ĩkanyita. Koguo ciĩtagwo he ta tũtaraca. Tũtagwo nĩ tũtagwo pressure point kana nĩ? Ĩhĩ, tũtũ twĩtagwo bridge, twĩtagwo expansion, myofascial expansion. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ta gataraca karĩa gatũmaga muscle ĩno ĩnyitane na ĩno, ĩno ĩnyitane na ĩno, ĩno ĩnyitane na ĩno. Ici nĩcio rĩu tũngĩta pressure points. Ici nĩcio ũngĩta pressure point, no raini ĩno rĩ, nĩ ta bridge. Haya, na ĩno ya green nayo nĩ ya kĩ? Ĩno nayo ya green rĩ, nĩ ya gũtũma gũkorwo wĩ center. Tondũ ndũgamĩte ũguo. Ĩĩ, gatagatĩ Haha. hau tai yaku rĩ. Haha, Ĩĩ, haha tai ĩrĩ. Ĩĩ. Ũngiuga nĩ gũthiĩ ũguo, ĩyo ya green ĩgũka haha. Okay, ũguo. Ĩĩ, ĩgũka mwena. Ndacoka ndathiĩ ũngĩ. Wacoka wathiĩ ũguo ũngĩ, ĩgũcoka balance center, na mwena ũngĩ ũkĩrĩ na green ĩngĩ. Ndũkariganĩrwo nĩ mĩena ĩrĩ. Nĩwe tũthondekire mwena ũmwe. Haya, arabu tũkagĩa raini ĩno ya gatagatĩ. Ya black. Ĩno ya black. Ĩno ya black nayo rĩ, ĩtũmaga tũhote kwĩgarũra na thĩiniĩ na tũhote kwĩgarũra na nja. Okay, rĩu Ndanyita. Reke tũrore he itumbĩ. He itumbĩ tũngiuga atĩrĩrĩ, raini ĩno rĩ nĩyo gĩkorogoca. Raini ĩno rĩ, nĩyo white yolk. Nayo raini ĩno rĩ, nĩyo ya DNA. Nĩko karĩa ge thĩinĩ biũ. Nĩko ge thĩiniĩ biũ. Twanyitanĩra nginya hau? Rĩu nĩtwanyita. Rĩu mũndũ ahana ũguo, rĩu twarora mũndũ ahana ũguo rĩ, Okĩte kũrĩ ithuĩ tũmũrore rĩ, tondũ tũtiraingĩra thĩinĩ wa mũndũ ũcio rĩ, tũramũthondeka kuma na nja rĩ, no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũkũ affect indo icio ciĩ thĩinĩ atĩa? Tũkũ affect indo icio ciĩ thĩinĩ na gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ tũramenya raini ĩno ya thĩinĩ ĩnyitĩrĩire to muscles ici ciĩ na nja, ĩnyitĩrĩire nginya indo cia thĩinĩ. Koguo ĩno ĩno ya black na thĩinĩ ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire line ya glands, nyamũ ciĩtagwo glands. Glands nĩcio cirutaga hormones. Wanyita? Na hormones nĩcio itũheaga, ikoragwo itũmaga mwĩrĩ witũ ũhote gũkorwo ũkĩ operate. Na raini ĩno rĩ, ĩno ya yellow rĩ, ĩno ya yellow ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire circulation. Koguo ĩkoragwo ĩkuĩte ngoro, ĩgakua pipe cia thakame, ĩgakua kidneys ciothe. Koguo ĩno ya hormones nĩ ĩkuaga kĩ? Haha ha thyroid, haha he kanyamũ getagwo thymus, haha ĩgakorwo ĩna nginya kidneys, haha thĩ ĩgakorwo ĩna uterus na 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 kĩrĩa na gonads he andũ arũme. Nao gaka rĩ, gaka ka green rĩ, nako kanyitĩrĩire mahũri na nda. Wanyita? Ndanyita rĩu. Wanyita rĩu? Ĩĩ. Rĩu nĩgetha mũndũ akorwo nĩ athũka rĩ, rĩngĩ tuge agĩe noti haha. Either nĩ gũtemwo kana kũgũthwo kana kĩ. Ĩĩ, na mwĩrĩ wake ũikare ũguo. Nona mwĩrĩ ũcio nĩ umĩte raini-inĩ ya gatagatĩ. Nona mwĩrĩ ũcio nĩ umĩte raini ya gatagatĩ. Gaka ga center karĩa ũnjĩrire gakũrũgamia mwĩrĩ ũikare wĩ center gatiraruta wĩra. Gaka gatiraruta wĩra wega, gatirĩ na balance. Kana no akorwo ningĩ anyitĩtwo na gũkũ mbere. Nona Nĩkĩ kĩngĩmũnyita rĩngĩ nĩ ta kĩ? Nĩ tuge ta tuge rĩngĩ nĩ ta kũgondoka, gwĩkwo, gũthĩnjwo. Tuge nĩ ta rĩngĩ wĩra ũrĩa ũrutaga, akorwo nĩ rĩngĩ ũrutaga wĩra waku hĩndĩ ciothe, wĩkaga wĩra wa gũcimba ũrorete na thĩ kana gũikara thĩ kompiuta-inĩ, ũcio nĩ ũgũkũhe kĩ? Nĩ ũgũkũhe kũinama na mbere. Okay? Rĩu wagathwo na mbere rĩ, kwa affect kũ? Rĩu wagathwo na mbere rĩ, haha rĩ hena mahũri, hena ngoro, haha hena nda, hena rwariũngũ, hena mani, haha thĩ hena kĩ, haha thĩ hena uterus, hena colon, hena na hena bladder. Koguo icio ciothe wainama na mbere rĩ, weka atĩa? Wacihinya. Wacihinya ũguo. Nona wacihinya ũguo rĩ, indo ici itingĩkorwo ikĩruta wĩra ũrĩa ciĩkĩte atĩa? Nĩ hahame. Nĩ hahame. Na thĩinĩ wacio, nĩgetha ikorwo igĩthaka ũrĩa mũndũ akorwo arĩ free rĩ, nĩ rwambo rũgayanagia. Nĩguo ngwĩrire, rwambo rũkaga, kĩndũ kĩa mbere gĩũkaga nĩ kũgayania, nĩgetha o kĩndũ, o kĩga, o kĩga gĩkorwo gĩkĩhota gwĩka atĩa? Gũthaka. Kwagĩrĩire. Nĩgetha kĩga kĩu kĩahota gũthaka rĩ, movement cia irio, cia irio, cia circulation, cia irio iria ciothe ũrĩaga rĩ, igakorwo irĩ smooth, hatirĩ kĩndũ kĩragirĩrĩria. Ah, no rĩu wakorwo haha nĩ hanyite ũguo rĩ, itingĩnyitwo ciothe hamwe. Ũkoraga rĩngĩ hena organ ĩrĩa yambĩrĩria, tuge rĩu rĩngĩ ũnyitĩrĩirwo haha, ĩkwamba kũnyita kĩndũ kĩmwe, ĩcoke ũrĩa ĩrathiĩ ĩkĩnyitaga rĩ, noguo ĩthiaga ĩnyitĩte kĩ nginya ĩnyite ciothe. Mũndũ ũcio akanjia kũinamĩrĩra na ũkona rĩu nĩ arathua kana ndarenda gũkinyithia kũgũrũ thĩ kana ndarenda ndarenda gũkinyithia gwĩka ũndũ. Ĩni, tondũ tondũ nĩ ũndũ wa kũnyita hau rĩ, nginya ũrĩa akinyaga magũrũ, weight yake ya mwena wa left na right na left rĩ, nĩ ĩgũcenjia. Nĩwona? Na mũndũ ũcio nĩguo ngwĩrire nĩ agũthiĩ kahinda kanene mbere ya aiguĩte ruo, na kahinda kau kanene araigua arathiĩ rĩ, to haha haracenjia, nginya haha meciria nĩ maracenjia, tondũ ena stress. Mũndũ ũcio ndarakoma tondũ nĩ aigua ruo. Mũndũ ũcio ena wasiwasi, nĩ kĩĩ gĩgwĩkĩka, nĩ ngũhona, gũgũthiĩ atĩa? Rĩu maũndũ macio mothe mathiaga mathũkĩtie mwĩrĩ, nĩgetha mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aroka gũtuona rĩ, akoragwo he stage twĩtaga painful stage, kabox gaka. Rĩu nĩakinya ruo. Ĩĩ, nĩ akinya ruo. No ũririkane atĩ tugire nĩ agĩire stiffness, nĩ agĩire tightness, nĩ agĩire weakness, nĩ agĩire allergies na nĩ agĩire digestive problems. Waririkana? Nona ũguo rĩu, nĩgetha tũcenjie hau rĩ, mũndũ ũyũ no nginya kĩndũ kĩa mbere twĩke, tũgathũre nyamũ iria, tũgathũre gũkũ kũrĩa Nyamũ kũnyitana. Tũgathĩte. Nona nĩgetha mũkiha ũyũ rĩ ũkorwo wĩ balance na ũyũ na ũyũ na ũyũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩgathĩte rĩ, ũyũ ũgĩkorwo wĩgathĩte rĩ, nona mĩkiha ĩngĩ eka ĩkoragwo ĩ balanced. Na hĩndĩ ĩno mĩkiha ĩno ya thĩinĩ yegatha rĩ, nĩguo rĩu mũndũ anjagia kũigua ruo, ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩ, kũgũrũ gwakwa gũtirakinya thĩ, kũgũrũ gwakwa nĩ kũraganda. Ndĩrahĩtia rĩu, ngorwo ndĩrarũmĩrĩra kĩrĩa ngũrutirie harĩa ndĩramũthikĩrĩria na ngakũrũmĩrĩra ũrĩa wothe ũranjĩra. Na tondũ rĩrĩ, nerve ĩno ĩno yathũka rĩ, ĩthũkagia nerve, ĩgathũkia muscle, ĩgathũkia joint na ĩgathũkia organ. Indo cigana? Ithatũ. Indo inya. Haya, rĩu rĩ, ndĩrenda twanjie gũcokia ciũria. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ aturwo nĩ haha? Reke tagarũrũka, reke ũyũ agarũrũke, garũrũka, garũrũka biũ. Andũ aingĩ maũndũ marĩa maranjĩra rĩ, aranjĩra araturwo nona haha ũguo, haha nĩho haratura, haha haratura nĩkĩ? Na haha atĩ mũndũ ũcio thaa ciothe no ruo rũtheri hau. Andũ aingĩ mũndũ ũraturwo nĩ haha kaingĩ, nĩ mũndũ ũikaraga wabici na aturaga nĩ ũndũ wa haha. Anyitana na ũrore mũndũ ũyũ. Nona haha hanyitwo nĩ ũrĩa waikara thĩ, ndũkainame mũno hau, ambagia kwĩgucia na gũkũ igũrũ. Na haha hakegatha. Ĩ, ahana agĩaga posture ĩno. Wona? Hĩndĩ arĩtio kwĩna mũkano nginya arĩigua kaũndũ. Ĩ, rĩu arĩ tondũ haha nĩ hagucũku, rĩu hĩndĩ ciothe we endaga gũikara akĩyandaga. Ona na kwĩnogora. Ĩ, endaga gũikara akĩgucagia, no kĩrĩa kĩramũgucia kĩna gũkũ mbere. Na No nĩkĩ harĩa kĩratũma ĩ na ndĩrarora ciũria ĩ no ngwĩra njĩra nĩ egatha na na haha nĩ haratura. Nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũcio nginya athiĩ kwa massage rĩ, athiĩ ona athondekwo ona ahũrwo massage kana ekwo atĩrĩ gatirathira gũtura? Ah, no nyende gũka he gĩchati ngũkĩte nakĩo haha. Ĩ ĩ ĩ Ngwĩre atĩrĩrĩ, waciarwo rĩ, tugire nĩho stress yambagĩrĩria. Kana niĩ ngũkuha kwĩrĩ nĩgetha nyone. Tugire nĩho stress yambagĩrĩria waciarwo. Koguo tuge ũngĩnũti hĩndĩ ĩrĩa ya mbere wambie kũigua rĩngĩ gas, kana hĩndĩ hĩndĩ ĩyo woire cuma rĩngĩ warĩ mĩaka, tugire warĩ mĩaka 18, twandĩke 18 years haha, warĩ 18 years old. Nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo woire rĩ, nĩ wagĩire misalignment ya mahĩndĩ maku na joint ciaku, koguo itiraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. No hĩndĩ ĩyo wathuguire ũkĩigua wega, ndĩarĩ priority, ndĩarĩ concern nene harĩ we. No thĩna ũcio wacokire ũgĩcoka rĩu rĩngĩ, rĩu wagũtura nginya ũkaigua hĩ, mũgongo ũcio rĩ, nĩ ngwenda gũthiĩ kuona specialist, nĩ ngũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Ũgathiĩ dispensary ya kwanyu, ũkaheo ndawa cia ruo, ũka manage kĩ? Ruo. Ũka manage symptoms. Symptoms. Nĩwona? Wa manage symptoms rĩ, ũgaikaikara, ruo rũu rũngĩ rũgacoka rĩa kerĩ. Rĩu mũgongo ndũratura mũgongo wiki, ũratura mũgongo na kũgũrũ gũkaganda. Nĩwona? Kũgũrũ nĩ kũraganda. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ũgathiĩ he kuona specialist. Ũkambĩrĩrio na ndawa, ũgatũmwo gwĩka exercise, ũgeka therapy, ũgeka massage, ũgeka chiropractic, ũgeka surgery, na kana ũgaikara ũtarĩ na kĩndũ. Rĩu tũngĩoya age ĩno ya 18 twandĩke haha, na twandĩke age ĩno rĩu ũraigua ruo rũingĩ. Tuge rĩu ndĩna 40. Wĩna 40. Ũguo 40 minus 18 nĩ mĩaka igana yo? 22. 22. Ũguo haha tũkua wĩna 22 years ya mwĩrĩ waku ũkorwo wĩna kĩ? Stress. Wĩna stress. Nĩ koguo ũgĩkorwo nĩ ũrathiĩ gũthondekwo rĩ, no ũkorwo wĩ unreasonable kuga atĩ hĩndĩ ĩno ũraigua ruo no ũthondekwo thikũ No igĩrĩ. ũheo ndawa ĩnine ruo rwa mĩaka 22. Exactly, atĩ na thikũ cigana ũna. Tondũ ũrĩa ũbataire ku understand nĩ atĩ nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ũcokie harĩa ũkoragwo, no nginya wambĩrĩrie haha ha pain, nĩgetha mwĩrĩ wambe ũregere, joint ici ikorwo ikĩruta wĩra irĩ stable na ruo rũthire. No ruo rwathira ndũhonete. Na hau nĩho andũ matanyitaga, ruo rwathira ndũhonete. Ndũhonete nĩkĩ? Tondũ nĩgetha ruo rũu rũthire rĩ, rũtĩkaga time. Na nĩtwona ndona haha nĩ 22 years. Koguo hena time ĩrĩa yatekire mwĩrĩ waku nĩgetha ũkorwo unĩkangĩte ũgakinya ha? Ũgakinya hau. Koguo wathondekwo pain yathira rĩ, ũbataire gũthiĩ na mbere na care yaku nĩgetha ũthiĩ box ĩno ya kerĩ twĩtaga stability. He box ya stability rĩ, nĩ kũ retrain brain yaku ĩmenye atĩrĩrĩ, gũthiĩ ũguo rĩ, gũtiarĩ normal, bataire gũkorwo ngĩthiĩ ũũ. Wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ straight. Bataire gũkorwo ndĩ straight. Ndĩrenda gũkũria ciũria nĩgetha ũcicokie ũkĩhũthagĩra, twĩna ndagĩka kĩndũ 15 cia ciũria. Nĩngwĩrĩte mwĩroreri wa Inooro TV atĩ gakinyĩra kahinda ndagĩka ici cia mũico 15 nĩ gũcokia ciũria iria ũrĩtie nĩgetha ndagĩtarĩ acokie kũringana na thĩna ũrĩa rĩu we wĩnaguo, tondũ twamba twamenya mwĩrĩ witũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta wĩra na ũrĩa ũkoragwo ũhana. Ndagĩtarĩ, mimi ni Elias from Mwiki, naumwa na hip joint nikiinama na kuamka, shida ni wapi? Hip joint nĩ ha wa mbere? Hip joint nĩ haha. Ĩno nĩyo hip joint. Araiga nikiamka, nikiinama na kuamka ni shida. Rĩu kaingĩ Angĩte inamĩrĩre rĩu kwĩna mũkongo nĩkuo thĩna. Kaingĩ thĩna ta ũcio ũkoragwo wĩ haha. Ũkoragwo wĩ level ĩno. Level ĩno ya mũgongo. Nĩkĩ? Tondũ haha nĩho heyunaga. Ĩyo nĩyo segment ĩrĩa ĩyunaga. Koguo ĩkorwo segment ĩyo ĩno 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 ndĩrathiĩ na mbere. Nĩwona rĩu akĩyuna. Nĩwona akĩyuna rĩu akorwo arĩ mũgathe. Koguo nĩ arĩiguaga ruo. Na agĩcoka na igũrũ nĩ arĩiguaga kĩruo. Tondũ grinding ĩrĩa tũbataire gũkorwo twĩ nayo harĩa rĩ, nĩ ĩkĩte atĩa? Nĩ thiru. Or rather nĩ affected. Koguo grinding ĩyo ĩ affected rĩ, ainamĩrĩra akagatha, aragathania gũkũ guothe. Muscles ici ti balanced. Nĩwona? Koguo akĩrũgama rĩ, nĩ ta mĩnyororo areka atĩa? Arokĩria. Arageria gũkĩria, ndangĩhota gwĩka ũndũ. Nĩkĩo hip ĩyo ĩratura. No ndũngĩhota kũ judge ũtangĩte gũkorwo wĩna rũgano rwa mũndũ ũcio nĩgetha ũmenye kĩ stress ya mbere harĩa thĩna wambĩrĩirie na harĩa amenyire ena thĩna wa hip. Kana hena ndawa akoretwo akĩhũthĩra kana ona nĩ arĩa gũthũka na agathĩnjwo. Asante. Haya, mũndũ ũngĩ akanjĩra atĩrĩ, kwa nini mtu humwa na kuwa mtu anarũngũrĩrwo? No kũrũngũrĩrwo nĩ wanyita nĩ gwĩka atĩa? Kũrũngũrĩrwo nĩ acidity. Ĩĩ, acidity. Ĩĩ, nĩ acidity, nĩ acidity ya mũndũ agĩaga haha. Mũndũ agĩaga acidity nĩ rĩrĩ, ũngĩkorwo kĩrĩa ũrarĩa kĩrakinya nda nĩ kĩraikara kahinda kanene gũkĩra ũrĩa gĩkoragwo gĩbataire gũkorwo kĩrĩ hau, nĩ kĩra ferment more than gũkĩra time ĩrĩa gĩbataire gũkorwo gĩka atĩa, gĩikarĩte hau. Tondũ nda itũ rĩ, aratha mwĩrĩ witũ rĩ, Nĩ ũrĩ ta thaa ya 24 hour clock, kuga atĩ warĩa kĩndũ nĩ kĩrĩ mathaa marĩa gĩbataire gũikara haha, nĩ kĩrĩ mathaa marĩa gĩbataire kuma hau gĩkĩũke haha, na kĩrĩ mathaa marĩa gĩbataire kuma hau kiume. Koguo kĩngĩikara makĩria ya hau, nĩ gĩkũrehe thĩna. Koguo Haya, thank you mũno, kĩu nĩ twanyita. Wacha niulize, mimi nikikaa chini huanga nasikia ni kama siwezi kusimama ndaikara thĩ. Reke no mũrĩririkana nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũthoma ciũria, ndĩrathiĩ na mbere kũndũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488, na ndĩroria kĩũria gĩaku nĩgetha gĩcokie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tũkarora nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgũgũthumbũra. Ta rĩu ndona mũndũ ũngĩ wanjũria atĩ nĩ Faith kuma kutoka Thika. Kuna uwezekano period zangu zilipotea juu ya kufanya kazi ya kuinama na niko 40 years? Kini ndĩragũcokeria karĩ gatarĩ kũraya, no ũranjũria atĩ njikaraga thĩ, ndaikara thĩ, mimi nikikaa chini huanga nasikia ni kama siwezi simama tena. Tondũ rĩrĩ, tugire atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũgucũkĩte ũguo rĩ, Yes, mwĩrĩ wĩgathĩte. Wĩgathĩte ũguo rĩ, nona gũkũ hena muscles ci loose. Nona hena muscles ci loose. Nona hena muscles iraruta wĩra biũ. Koguo rĩ, waikara thĩ rĩ, ici rĩ cigucagia makĩria. Nona rĩu ũkĩgeria kũrũgama, no nginya ũgucie ĩno biũ, nĩgetha ici nacio citambũrũke. Ũgatiga ruo, ruo rũrũ nĩ ruo ruoi. Rũu nĩruo ruo. Koguo no nginya twethe nĩkĩ gĩkũhanĩkĩire, nĩgetha mwĩrĩ waku raini ĩyo rĩngĩ ĩkorwo ĩgucie, na tũtingĩhota kũmenya nĩ raini ĩrĩkũ tagũthimĩte. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, ndakwĩra nĩ haha haratura rĩ, to nginya korwo haha nĩho hena ruo. Haha no ruo tu harĩ, no ti nginya thĩna ũkorwo wĩ hau. Abana, ĩyo nĩ symptom. Ĩyo nĩ hau nĩ mwĩrĩ waku ũrakwĩra, "Hey, kwĩna thĩna, nĩ tũrenda ũrore nĩkĩ, nĩ tũrenda ũke atĩ ũrore." Ehe. Haya, ndĩrathiĩ na mbere na kũrora ciũria, nĩ nyingĩ mũno haha na ndingĩhota gũthoma ciothe. Hip joint nĩ wacokia, pain ya hip joint. Haya, he mũndũ ũrarĩ na mũrata wakwa ũranjĩrire atĩrĩrĩ, arekirwo hip replacement, ekwo hip replacement rĩ, nĩ mũkũrũ na mĩaka 78. Ah, ekwo hip replacement rĩ, mwena ũngĩ naguo ũranjia gũtura, haragĩa kĩronda. Thĩna ũkoragwo arĩ kĩ? The compensation. Tondũ again tugire line ici no nginya ikorwo cirĩ balanced. Nona line ĩno ĩkorwo rĩu tuge line ĩno nĩyo ngathe, yeah, ũthiĩ wĩkwo hip replacement, tondũ hip ĩyo nĩ yarĩka, nĩ ndĩku. Weka hip replacement yarĩka rĩ, nona line ĩno gũtirĩ handũ yatambũrũkio. Aca. Hatirĩ handũ line yatambũrũkio, no haha harengwo, wekĩra joint ĩngĩ, koguo joint ciatiga kũrĩana, no nyama ici ũrĩa irutaga wĩra rĩ, no nyitanu, koguo mwĩrĩ waku ũcompensate ũguo. Nĩwona? Rĩu mwena ũyũ ũragĩa kĩronda. Rĩu kũiga rĩu weight, ũkũiga weight ĩgũthiĩ mwena ũcio, na depending na rehabilitation ĩrĩa wekirwo. Ũngĩkorwo rehabilitation ĩtarĩ njega, mwĩrĩ waku weight yaku ĩgũ shift mwena ũmwe. Ya shift mwena ũcio, hip ĩyo no nginya nayo ĩrĩke. Niĩ nĩ manyite andũ ũra ndinanyita nĩ ataraiga nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ethwe gatagatĩ ka gũkũ, gwĩthũa gũkũ, gwĩthũa gũkũ icio, kana ũcio nĩ thĩna ũngĩ, ũcio nĩ tofauti? No o karwambo gaka rĩ, kangĩtuĩka stretched mũno, nona kangĩgucio ũguo, keyambĩte ũguo, gagũtũma gagũtuĩka very sensitive. Gatuĩka very sensitive, nĩkĩo wona andũ me thithi mũno, he andũ makoragwo mena thithi mũno, ũtangĩmũhutia, akorwo arĩ very ticklish. The same ticklish ĩyo ĩthiaga mbere ĩgatuĩka rĩu kĩ Gwĩthũa. Eni. Haya, niĩ nĩ ndĩraturwo nĩ makinya. No, no, Gatende. Haha thĩ, ĩĩ. Ĩĩ, ikinya nĩ kĩ narĩo? Kaingĩ ikinya korera raini ĩno ya yellow. No raini ĩyo ya yellow, raini ĩyo ndona ĩthiĩte nginya ikinya. Raini ĩno ĩngĩkuhĩha rĩ, ũguo rĩ, ĩgĩkuhĩha na thutha ũguo rĩ, ĩgucagia kũgũrũ ũguo. Nĩwona? Ũkona ndũ mũndũ angĩhota gũkinyithia haha ũguo. Rĩu yagucia kũgũrũ ũguo, kĩroko ũgĩũkĩra rĩ, wakinya thĩ rĩ, karaini kana karenda gwĩka atĩa? Karegatha. Wenda gwĩtambũrũkia. Na no nĩ gakuhĩ. Rĩu ũgĩaga kanyamũ getagwo calcaneal spur haha, kana plantar fasciitis. Koguo ũgĩkinya rĩ, nyama icio ciĩgathaga, ũkaigua ruo mũno. Koguo no nginya ũthuathue kahinda kaigana ũna, nĩgetha nyama ĩno ĩregere, ũhote gũkinya. No thĩna ndũrĩ haha. Thĩna kaingĩ, thĩna ũcio ũkoragwo umĩte nda, either umĩte haha kana umĩte mũgongo, no ndũkoragwo umĩte gakinya-inĩ. Ĩĩ. Haya, ũyũ nĩ araturwo nĩ njikarĩro aikara thĩ. The same. Ũngĩkorwo nĩ ũraturwo nĩ njikarĩro waikara thĩ, no nginya hakorwo hena kĩndũ kĩra Kĩragatha. Kĩragatha haha, kĩgathĩte haha ũguo. Nĩwona? Kĩagatha hau ũguo rĩ, aikara thĩ, aikara thĩ no nginya eke atĩa? Hegatha, igue No ruo. No nginya igue ruo. Haya, ũngĩkanjĩra atĩrĩrĩ, nilivunjika mguu 1997, hiyo ta miaka kĩndũ 20 kĩndũ. Haya, na saa hii bado hiyo mguu inauma side moja, shida ni nini? Nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ, no nĩ ũrĩa kũgũrũ nĩekĩra wathe haha, no ta gũ sprain au, na haha nĩekĩra wathe, ona hau nĩ hegucio ũguo. Rĩu kũgũrũ gũkũ rĩ, Hĩndĩ ciothe gũtirĩ ona agĩkinya rĩ, joint ĩyo rĩ ndĩkinyaga ũrĩa abataire gwĩka atĩa? Gũkinya. Gũkinya. Na muscle ĩrĩa abataire gũkorwo ĩgĩtwara ĩkĩguide joint ĩyo nĩgetha joint ĩyo ĩthiĩ wega ĩtakũhingũka rĩ, ndĩraruta wega, ndĩraruta wĩra wega. And the same time grinding ĩyo ya joint ĩyo ndĩreka, ndĩra grind wega. Koguo no nginya athondekwo rwambo rũregeranio nĩgetha rũ balance mwena ũyũ na mwena ũyũ na gũkũ igũrũ, nĩgetha rĩu agĩkinya rĩ, mwĩrĩ wake ũkahota kũ distribute weight yake even. Ĩĩ, nĩ twacokera mũndũ ũngĩ wa hip joint replacement, eh? Ma replace the right leg is a bit bigger than the left one. What is the problem? Atĩ a replace rĩ, rĩu nginya kũgũrũ gũkũ gũkĩhana ta kwaneneha kana mwena ũngĩ hana ta waneneha gũkĩra mwena ũngĩ wa left. Kaingĩ length ya magũrũ ĩringanaga na prosthesis ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo. Prosthesis nĩ hip ĩrĩa yekĩrwo. Hip ĩyo ĩngĩkĩrwo ĩkorwo ĩtarĩ size njega, ndĩathimirwo wega, no ĩkuhĩhe na no ĩraihe. Hip ĩyo ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa surgeon areka surgery, angĩ measurement ciake ingĩhĩtana hanini, no ũkuhĩhe. Koguo nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ akuhĩha na sentimita 1 kana rĩngĩ nĩ araiha na sentimita 1. Koguo ĩyo nĩ happenaga hĩndĩ ya surgery in case hagĩte ka error hĩndĩ ya operation. He mũndũ ũranjĩra nĩ agandaga guoko, ũkaigua aikara ũguo rĩ, akaigua guoko gũkũ nĩ kũgandu na nĩ kũhiũ thĩiniĩ. Again, no tũgũcoka o harĩ raini ici. Raini ici ingĩgatha ikorwo iragucia mwena ũmwe, tuge rĩu rĩngĩ haha ngingo-inĩ rĩ, igucĩtie ũguo, ĩno na handũ makoragwo rĩngĩ wonaga Maikaraga ũguo na mwena. Wonaga tarĩ ũguo. Rĩu nerves haha rĩ, iria ciumĩte ngingo-inĩ rĩ, igwĩka atĩa? Igakorwo ikĩhihinywo. Wona yahihinywo hau rĩ, na nerve yũkĩte nginya na gũkũ rĩ, nĩ ũkũigua kĩ? Kwĩganda, kũganda. Nĩ kũigua guoko kũkĩganda. Na tondũ tugire rwambo rũnyitaga nerves, muscles, I mean nerves, blood vessels ciothe ciĩ thĩiniĩ rĩ, koguo rwegatha rũrahinya kĩ? Rũrahinya nerve ĩyo. Rwahinya nerve ĩyo, rũkahinya also blood vessel. Nĩkĩo ũigua ũkũigua tarĩ kĩ, ũkaigua ta wĩna, ũkũigua numbness na ũkaigua rĩngĩ ta kĩndũ kĩrathiĩ na kũu thĩiniĩ. Ta njĩra nĩkĩ gĩtagwo rĩrĩ arthroplasty? Arthroplasty nĩ ndũ? Tondũ araiga nĩ ekirwo right shoulder arthroplasty mweri mũthiru na no aiguaga ruo. Arthroplasty nĩ ta no ũndũ nĩ ta close na replacement ya shoulder joint. Ũgathiĩ ũgekĩrwo joint ĩngĩ, ũgekĩrwo joint ĩngĩ ya shoulder, artificial. Rĩu kĩrĩa kĩratũma igue ruo nĩ rĩrĩ, nĩ management, mamanajaga ruo rwa mamanajaga symptoms. Matiũririe atĩrĩrĩ, nĩgetha kĩande gĩkĩ kĩanjie gũtuĩka na kĩanjie kũrĩka rĩ, nĩ rĩngĩ mwena ũyũ opposite ya mwena wake wa mwĩrĩ wahota gũkorwo ũgucĩkĩte ũguo, nĩguo ũragucio ũguo, sorry, nĩguo ũragucio ũguo. Tondũ tũgĩthiĩ tũthiaga right to left, left, right, right, to left. Koguo rĩ, no ĩkorwo ĩgucĩkĩte haha, tension ĩyo ya haha rĩ, ĩgatũma kĩande gĩkĩ gĩtigahota gwĩka atĩa? Gũthiĩ igũrũ. Thutha wa kahinda kanene, nĩ ũndũ nĩ ũrakĩhũthĩra moko gwĩka maũndũ, ĩgathiĩ na mbere na kũrĩka na kũrĩka, ũgagĩthiĩ ũgagĩkĩrwo, ũgekwo replacement. No replacement no haha no ũgucĩtio. Koguo ĩno ndĩngĩ bado ndĩngĩtuĩka functional. Ĩta nĩ ũguo rĩu ndingĩ ndarũgama rĩ, ngaigua mwena ũyũ nĩ ũregatha, mwena ũmwe tarĩu kuma haha mũtwe nginya kũgũrũ rĩ, ũkaigua nĩ kũregatha. Wa we ũrendwo ndũkarũgame, no warũgama ihinda rĩu tondũ ũngĩrwo ũrũgame njeci-inĩ, ndũngĩrũgama makĩria ya ndagĩka 20 ũtanjĩtie kũnegena kana kũigua ta ũrenda gũikara thĩ. Nĩ tondũ ndũrahota kũ distribute weight yaku mwena wa left na mwena wa right, tondũ warũgama nĩ ta kiro, nĩ ta kiro gũthiĩ ũthiĩ ũthimĩrwo nyama. Ũngĩaga kũhũthĩra ihiga rĩa ũngĩhũthĩra, ũngĩona kiro 2 ũrathima rĩ, ihiga rĩrĩa ũrahũthĩra gũkũ mwena nginya korwo kiro 2 na nyama ĩrĩa ũrekĩra haha nginya ĩkorwo kiro 2. Rĩu ihiga rĩrĩ ũngĩkĩra rĩ kiro 1.5 na haha wĩkĩre kiro 2, no nginya gũikara na mwena no kaigua mwena ũmwe ũkĩgatha. Maru na arthritis nĩ iragia andũ aingĩ mũno. Aciari aitũ nĩ marakaya, arĩa maranyandĩkĩra message nyingĩ ndaciona haha maraiga ũhoro wa maru na ũhoro ũcio wa arthritis. Arthritis yũkaga nĩ ũndũ wa kĩ? Arthritis nĩ wear and tear, na yũkaga nĩ ũndũ wa toguo ngũheaga example ya shoulder joint. Ĩngĩkorwo ũrĩa bataire gũkorwo ĩgĩthaka harĩa ĩthakagĩra, ĩngĩkorwo muscle ĩrĩa ĩbataire gũkorwo ĩgĩtwara joint ĩyo ũguo ndĩraruta wĩra, tondũ rĩngĩ ka point gaka nĩ kanyitanu, joint ĩyo ĩkwanjia kũgucia na mwena. Yagucia na mwena, joint ĩyo nĩ kũrĩka ĩkũrĩka. Yarĩka, thutha wa kahinda kanene, wahũra mbica ĩkuonania ĩna arthritis. No rĩu no thĩna ndũkoragwo wĩ joint-inĩ. Ũngĩrora point ici, hatirĩ point ndekĩra joint-inĩ. Point ici ciothe ci either igũrũ wa joint kana thĩ wa joint. Koguo ĩno point nĩyo ĩthiaga off. Ĩno yathiĩ off, iru yakorwo ĩtirathiĩ straight, yakorwo ĩragucia na mwena. Iru rĩu rĩkĩgucagia na mwena ũguo rĩ, joint ĩno ĩkũrĩka na gũkũ. Nona yarĩka na gũkũ rĩ, wathiĩ ũrĩa ũgũthiĩ thibitarĩ uge iru rĩakwa rĩturaga haha, kana iru rĩakwa rĩturaga haha, kana iru rĩaku rĩturaga haha, kana he kĩndũ kĩimbaga haha, kũringana na kĩ? Na mũkwa ũrĩa tight. Rĩu he mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, gũthondeka tightness ĩyo na gũthondeka fascia ĩyo rĩ, no nginya aheo ndawa? Hapana. Hapana, ĩno nĩ physical. Okay, reke njuge atĩrĩrĩ, he maũndũ maingĩ ũngĩrigita mwĩrĩ. No ũrigite mwĩrĩ na kũringana na ũrĩa, tondũ tũthiaga thibitarĩ ũgakĩheo ndawa, na no ũrigite mwĩrĩ he gũthondeka rwambo. Na advantage ya gũthondeka rwambũ rĩ nĩ atĩ nĩ prevention, nĩyo tugaga nĩ tugaga nĩ service and repair. Koguo ona ũngĩkorwo ũtakũigua ruo, ona ũngĩkorwo ũtarĩ na handũ haragũtura, no ũke wĩkwo test ya function. Function nĩ kuga atĩa? Njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũngĩthiĩ gwa cũcũ gĩcagi kĩoro, Ũthiĩ kĩoro. Gĩcagi. Angĩkorwo ndũngĩthiĩ gĩcagi kĩoro ũguo, Kĩoro kĩa irima. Ũguo ona angĩkorwo wĩciragia wĩ healthy, ndũrĩ healthy. Ona mũndũ ũtakũhota gũthiĩ gũchuchuma kĩoro kĩrĩa kĩa irima. Ĩyo nĩyo njĩra njega ya kwamba kũmenyeka Ĩyo nĩ atĩ waku wĩ test sawa. very simple. Kana angĩkorwo ndũngĩrũgama ũguo. Ũguo. Woe kũgũrũ ũguo. Angĩkorwo ndũngĩrũgama ũguo kĩndũ ndagĩka 1, then you are sick. Ũngĩkorwo ndũngĩhota kuoya kũgũrũ ũguo. Ĩĩ, nĩ ndũngĩhota. Na nĩ merĩ, ti kũmwe. Ĩĩ, no nginya ũkorwo nĩ ũhota Na kũrũgama. ũguo. Either ũkorwo nĩ ũkũhota kũrũgama ũguo for some time without shaking, na the other side. Ũngĩkorwo ndũrahota ũguo, you need to be worried. Nĩkĩ? Tũngĩrora ta rĩu determinant cia lifespan ya mũndũ nĩ simple test ta icio. Ũngĩkorwo ndũngĩhota gwĩka squat, you have a problem. Ũngĩkorwo ndũngĩhota kũrũgama na one leg, your life expectancy nĩ nguhĩ. Nĩ nguhĩ. Haya, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩ, ambere ndagĩtarĩ atũhe namba tũtikariganĩrwo. Oya namba, oya karamu na karatathi nĩgetha ngũhe namba ya ndagĩtarĩ, tondũ nĩ ndĩramenya maya nĩ maũndũ megũgũteithia na nĩ ũndũ ũgũgũteithia ũgima-inĩ waku wa mwĩrĩ. Na woya namba ĩyo, tafadhali wethiĩ ũthondekwo, tondũ niĩ no nyende tũthĩroragĩre kuma ũmũthĩ na mĩaka ĩngĩ ta 50 tũrĩ andũ agima tarĩ na handũ ha tũtura. Reke moyage karatathi. Haya, rĩu kĩũria kĩngĩ kĩa mũico ndĩroria, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ agĩkwo CS basi agaiturwo nĩ mũgongo? Nĩ tondũ wanyita haha rĩ, thutha waku rĩ, nĩkĩ gwaka kwagathĩka. Kwagathĩka nĩ kwagĩa na kĩ na imbalance na mbere. Na watema haha rĩ, watema raini ici, nona watema raini ici rĩ, ona ũgĩtuma ndũngĩtuma raini icio perfect. Itingĩcoka ũrĩa ciarĩ. Na wanjĩrie korwo Ngai nĩendaga tũgĩage mwana na CS, agatwĩkĩria kanyororo gakahingũrwo. Gakahingũrwo, mwana akarutwo, gacoka gacoka. Nĩ tondũ nginya ũngĩrora nginya ũngĩthiĩ national park na tũkĩrĩ nacio gũkũ nyingĩ rĩ, ũrakora mũndũ ũrakora ndagĩtarĩ ũrateithia nyamũ cia gĩthaka kũheo mwana. Aca. Na ciana icio ndona nginya njogu ĩheagwo mwana ĩrũgamĩte kana nginya agathiĩ giraffe. Kwanja akĩũraga wathia. Nĩ tondũ ona ithuĩ twĩ nyamũ na twabataire gũkorwo twĩna natural process ya kuona. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũbataire gũkorwo twĩna understanding atĩ health itũ, health nĩ rũgendo. Na kuma waciarwo, nĩ ta kuma waciarwo nginya ũgetwo, no nginya ũ maintain health yaku throughout. Ndũgaikare handũ ũikare ũguo weterere nginya hĩndĩ ĩyo atĩ warwara, nginya hĩndĩ ĩyo ũkarwara. Nĩkĩ? Tondũ warwara, chances cia kũhona ikorwo irĩ 50-50. Nĩ either ũthiĩ ũhone wathondekwo, kana ũkue, kana ũgĩe wathe. Haya, Parkinson ĩno ya kũinaina, ũkona mũndũ mũgima mũthuri akĩinaina, na ĩrehagwo nĩ kĩ? Hĩndĩ ĩyo nĩ ma Parkinson. Parkinson's irehagwo nĩ rĩrĩ, nyamũ ici ũngĩgĩa na point nyingĩ ngucanĩtie rĩ, rĩu tuge ũgucĩtio na gũkũ, ũgacoka ũkagucio na gũkũ, ũgacoka ũkagucio na gũkũ, koguo kuga gut, indo cia nda itiraruta wĩra, nyama cia nda itiraruta wĩra, iratũma confuse signal kũ Goko. Haha koguo ndũngĩhota gũtambũrũkia guoko gwaku smoothly ũguo. Ũgĩtambũrũkia guoko gwaku ũguo rĩ, maco nĩ agũtwara na gũkũ rĩ, ona nĩrenda gũtwara guoko na kũu. Koguo ĩno ya gũcokia na gũkũ na nĩrenda gũcokia na gũkũ, koguo rĩ Nĩ iracindana. Movement yaku ndĩgĩkorwo ĩkĩ ĩ smooth. Thengiũ mũno. Tũhe namba nĩgetha tũrĩkie, mathaa maitũ maka nĩ mathira. Reke citũ nĩ ciathira. Nĩ ciathira. Namba itũ ya kũrĩa Human Garage nĩ 0713 030 395. 07 073, sorry, 13. 07 13 030 395. Na njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ gũkũ nĩ ndaheire andũ ka offer na tũkĩona andũ aingĩ mũno. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho tondũ nĩ andũ kĩndũ andũ nĩ mahũrire kĩndũ andũ 351. Na harĩ andũ acio nĩ tũhotete gũkorwo tũthondekete andũ 300, na nĩ ndĩragũcokeria Marauga ngatho. atĩa? No nyende kũigua ũrĩa marauga atĩa. Niĩ no nyendire makũhũrĩre thimũ makwĩre. Twagĩire andũ maita merĩ, tuge maita matatũ. He mũndũ wokire ecirĩtie atĩ ngũhutia ũguo hone thiĩte, ũcio ndabenefitire. He wokire kuona na he wokire akĩrũmĩrĩra ũrĩa ekirwo. Mũndũ wothe warũmĩrĩire na arũmĩrĩire session ciake, no nyende akũhũrĩre thimũ akũhe ũira atĩ ruo rwake rũtirĩ ho. Thengiũ. Nĩ njũĩ Kamau wa Kang'ethe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ ngwenda nake nĩgetha tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na mathaa maitũ nĩ mathira, thaa 3 nĩ ikinyire, nĩ ihinda rĩa tabarĩra ya kĩmũrĩ. Nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ mũndũ no ahone ena thĩna o wothe wa mwĩrĩ? Ĩni, na ngwĩre atĩrĩrĩ, he mũthuri waikarire ũrĩa mũthuri ũrekondetwo history-inĩ waikarire kahinda kanene rĩ, arĩ ndagĩtarĩ wetagwo Dr. Ling Ching-Wu. Ling Ching-Wu rĩ, arĩ ndagĩtarĩ wa ũhoro wa kĩndũire na atũtigĩire maũndũ mana, na nĩmo ndingĩenda gũtigĩra mwĩroreri ũmũthĩ. Atwĩrire atĩrĩrĩ, nĩgetha ũtũre mũhuro wa riũa kahinda kanene, no nginya ũhorerie ngoro yaku, ndũgakue maũndũ ma ngoro yaku, ndũgatinde wĩ stressete. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrauga nĩ ũrenda kũhurũka rĩ, hurũka kahora ta gakuru, okay? Na hĩndĩ ĩyo ũrahurũka rĩ, na watua nĩ ũrenda gũthiĩ rĩ, kinya ta kahora ũkĩmenyaga ũrĩa ũreka ta gatutura, okay? Na wathiĩ toro rĩ, ta make sure biũ, yeah, nĩ wakoma biũ, tũrĩa tugaga ngui ĩkomaga, ngui ĩkomaga, nĩ wona ngui ĩkomaga ĩkang'orota? Nĩguo mũndũ abataire gũkorwo akomonete ũguo. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ tiga ũrũmĩrĩre maũndũ macio basic, mwĩrĩ waku ũgũkorwo hĩndĩ ciothe wĩna stress. Ndarangĩrwo indo ciaha nĩ Kamau. Nake Kamau, ndũngĩaga kĩũria kwĩ ndagĩtarĩ? Nĩ njũĩ nĩ ũrathikĩrĩria, nĩ ndona ũikarĩte harĩa ũkĩoya ũkĩoya kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ, nĩ ndona uma na karamu. Ndarũmĩrĩra maũndũ mothe. Ĩĩ. Kenia no he ũndũ oiga waga gũbuatĩrĩra, hau nĩho thĩna. Ĩni tũ Wanjia ũbuatĩrĩre. Ĩ, andũ meciragia atĩrĩrĩ, andũ wanyua rĩrĩ ũnyuaga ndawa ũkaigua ta wahorera. No health no nginya ũbuatĩrĩre, ume haha he pain, ũke haha he stability, nĩgetha ũkinye haha wellness. Rĩu haha he pain nĩ kũregeria, haha nĩ gũ stabilize, na haha nĩ gũ strengthen na kũ maintain. No nginya ũrũmĩrĩre stage ici ithatũ. Ũngĩaga kũrũmĩrĩra stage icio ithatũ, mwĩrĩ waku ndũngiuga nĩ wahona. Stage icio ithatũ ikuoya ihinda rĩigana atĩa? Ĩkũringana na rĩrĩ, na age. Age o mĩaka ya mũndũ. Ĩhĩ. Age yaku ĩtagwo adaptive age, kuma hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie ta nĩ gũtuĩka atĩ nĩ mũgĩ presentaga show njega. Nĩ thank you mũno. Tuĩka atĩ nĩ mũgĩ presentaga show njega. Nĩ thank you mũno. Asante. Mwathi mwacoka kũrĩa Premium, mũthiĩ mũgeithanie na mũmere nĩ tũmendete, na arĩa megũka nĩ ũndũ wa hihi nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno rĩ, ũmere ona mathiĩ na mbere na gũtwĩra, no tũngĩhoya korwo mathiĩ na magĩe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Reke njĩke atĩrĩrĩ, rĩngĩ nĩ nyendaga gũtigĩra andũ kĩndũ wiga atĩrĩ, mũndũ wothe kũhũra thimũ ũmũthĩ, tũkũmwĩka consultation ya consultation tũrĩhagia 7,000, kũmũcanjio 1,000 tu. Oke amenye ũrĩa twĩkaga. Thank you mũno, asante sana. Ũcio tuma nake etagwo ndagĩtarĩ Hamis, na nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa garage, ũrĩa mũndũ atwaraga mwĩrĩ wake thĩinĩ wa garage, ũgatwara mwĩrĩ waku garage ta ũrĩa ngari ĩtwaragwo garage atĩ nĩ ĩrathiĩ gũcekwo ũiro na gũitwo ũiro. Nĩ wamenya maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Hau no tũgũtige tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na gĩoka nĩ wathoma we wĩna ruo, caria ũrigitani nĩgetha ũthondekwo. Nĩ ngũkũrehera ndagĩtarĩ ingĩ wa mĩthemba mĩingĩ nĩgetha mahote gũtigĩrĩra atĩ wĩna njĩra nyingĩ mũno cia kũmenya kwĩ njĩra ingĩ cia gũgũthondeka. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, ngĩcokeria ngũgũthomera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Asante sana. Thank you very Thank much. you. Asante sana. Thank you. Thank you, Doctor.